Thiko ya kere ya ugania wa mawoni ma muingi megie mutaratara wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuma wabici-ini igomeirwo ni unyihu wa andu aria meyumiririe kuheana mawoni mao ceceni-ini itiganite cia icigo bunge bururi-ini mugaru na muthenya wa ira kuria makiri maingi ma Kenya maranyitire itemi mutaratara-ini uyu guothe bururi-ini. Aingi aria twaraniirie nao icigo-ini bunge itiganite makihinyiriria uregani wao na mutaratara uyu maugite hindi ya githurano kinene maikirie kura imwe ya president na munini wake noguo angikorwo ni kuhagurwo kuma wabici-ini no mahagurirwo mari eri. Ballot iria ndaneirwo yari na andu eri, yari na Rigathi wa Gachagua na William Ruto. Koguo ndiraiga atiriri nie kufa makanga kufa dereva na angikorwo ni akuinuka ni mainuke hamwe gutiro twigotira ha tugitinda tukihingicwo hindi ciothe tukiragwo Gachagua twaheanire kura na ndathira tathini ndakorire mbica ya Ruto na ngikora ritwa ria Gachagua hau riu gukinyite atia riu ritwa ria Gachagua rieherio Ruto atigwo oko ni kuinuka na mainuke mainuke othe. Hii ticket wakati tulikuwa tunachagua deputy president tulichagua wakiwa wote wawili, kwa hivyo kama ni kwenda waende wote wawili. Na sasa ile jambo lingine mambo ya kuambiwa ya kwamba Rigathi Gachagua wakati anaongea mambo ya ukabila, mtu akiongelelea mambo yake inasemekana ni ukabila. Wakati waheshimiwa wengine wa kaunti zingine wakiongea lugha yao, hao hawaambiwi ni ukabila. Iguru rĩo nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩyumĩria na kwanĩrĩra mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Gũkũ makĩhinyĩrĩria kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma bata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri mabatiĩ gũkorwo mekĩrĩirwo na njĩra nene o ĩndĩ ti mũtaratara ũyũ. President aongee, tujue mahali yako, sababu alituahidi ya kwamba wakati atachukua deputy president hata mnyanyasa, kwa hivyo aongee. Tunaona deputy president akipitia mangumu, wewe hata hauongei. Tumeona wabunge wameshikana, walikuja Nyahururu, wakakura pesa, wakawana pesa, hatujui walikuwa wametoa pesa wapi, wanasema ati wanataka kumuimpeach Rigathi Gachagua. Kumana no wa Kenya marenda president na munini wake maunanire njungwa na kwaranĩria gwetha kihonia kia ndũgũmano ĩno ĩcũngĩrĩirie gũthugundwo kwa mũtaratara ũyũ. Makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrongorerio kinyanĩria wa tabarĩra iria mereire Akenya ĩndĩ ti kũingĩria Akenya mbara-inĩ ciao. So my prayer is the same way they are talking with or they spoke with the former prime minister na wakakubaliana, wakae chini na Gachagua waongee wakubaliane. Rigathi uyu mwenyewe angikone ahitire president ri ni athia oria hoye Uhuru kiria muhera ni acoke ahoyo president wake muhera. Ithu impeachment ithu ni maendeleo turenda, ithu twina thina wa thibitari, twina thina wa barabara ino ina miaka makiria ma miaka 5 itari yareka, andu adamu na goko kare menu matire mareho, no we wira waku ni guthi kwiyururia Sugoi ugethere ukiyethera mbeca ciaku ithu gutire impeachment turenda goko gatundu no na thengia wo kuri na aria mathiite na mbere gutaririo nyiti baru wao kuri mũtaratara ũyũ makiuga Gachagua akoretwo akĩhunjia ũteti wa ngayũkano na kũrehe rũmena gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri noguo nĩ agĩrĩire kũhagũrwo kuma wabici-inĩ. Na andũ aitũ ndiramũthaitha tũrĩ mũtino-inĩ mũnene mũno, angĩkorwo no tũgĩe na mũthamaki bũrũri ũyũ ũtagetĩkĩria mũndũ ũngĩ aria woni wake, angĩkorwo aramwĩcirĩria woni wake rĩ turatwarana na wendi wake kana mwerekera wake. Ambapo Wakenya wanafanya ni kwamba kuonyesha kwamba ukichaguliwa kama kiongozi lazima ujue wewe ni kiongozi wa nchi nzima, si kwamba wewe ni kiongozi wa maeneo, na ndio sababu Rigathi Gachagua lazima aende nyumbani. Thutha wa gũtirihwo kwa mĩhang'o ĩno rĩu bunge ya bũrũri ĩkarĩka kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte mbere ya kũũikĩria kura kũũhĩtũkia kana kũũteanĩria thutha wa gũthikĩrĩria wendi wa mũingĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.